Yanaugirwo mbuni ya kandihonaga kuona umuthi brotini cia igikiro wodini ya Kamahuha mwena wa Maragwa gwatinda mbu ya gukumithia giko gia kahii ga kirathi gia kanana thukuru-ini wa muthingi wa igikiro kunyitwo kia hinya ni mundurume uria urambite gugekirira dawa irio-ini. Muingi uyu uma na matukuya ukiuga riri tirio ria mbere mwikwirwo kuhahama tumwana na turi andu arakaru muno tondu ucio ti mwana wa mbere ni tuiguangite hindi ingi kurari na ungi wa cukuru wa igikiro boys aikarire gwake wiki PS ni ria hinguragira ciana haria buti agereria ngirega ni ageretie ngirega jite kuhe mbeca ngirega ajito ana wajirora gutonga aregete gwetha mutumia niki kana muiritu angithie nake ethage tuhi tunini atunyitage na guku anas ucio tutire niguo andu ni twarega muno ni anyitwo ero ikinya wai ni ararikirie kunyitikana na nigiko turagithomithia muno na hinya muno ithuĩ ta andu anduthi muno kwanza tondu ona tutire twaigua ni twiciragiria no tutire tuona no ni turagithomithia muno giko kiu tondu ona turaugaga korwo ndanakorwo athie ni tungikoretwo tuonake haha niguo giko kiu tuigue piu ni twaninana nakio. Guka we wa mwikwirwo agikinyia haha na kugeria gutetera cukuru wake no augiririo ni muingi ucio ni mwanake wakwa no anyita ndikire guka nie ndi guka wao nie ndi muwe mitugo yake nie ndi miwe ni mitugo ni miega to ndie ndone na maundu maingi moru tigani riu ndiraiguire ni uraigua kihoto kia mwana ucio ni tukwenda kirumirirwo wega na tukorwo tukirwo na tukimenyithio niguo ithuothe ikaria guku igikiro na iganjo sub location ri magie na mwerekero mwega. Imwe kwa imwe twekinye wabici-ini ya cibu wa guku igikiro ogwata ceceni-ini ya borithi gwethana na uma haha twacemania na aciari a kahii gaka aria mari na ruo ruingi ma. Ndirathire thibitari ira na marwa ma mwana wakwa ni maronekire ni akometwo nake riu nie hakio ndirahoya thirikari irugame na mwana ucio wakwa. Ni aragweta ni akomirwo nake akinyitwo na guku thutha na riria athire nake gwake arikia kumuhingira haria muhingiire maima nake thaa 5 acoka mathi nake nyumba ati ni kumuinukagia ati amukuwe na nduthi amuinukia muruta haria muhingiire. Undu ucio mwana wakwa ni athire ati akimurehere irio ciari na dawa. Kahii gaka gagitariria uria kahenereirio na irio ciari na nyama ni mwikwirwo na gakihurio ni gatoro ona gatarikitie kuria no macungiriro gagiukirio ni ruo rwa njira ya kioro na gagicoka gwikora gatari nguo na oho kari na giko kiaumaga njira-ini iyo. Thaa 5 cia tuku niguo okire kuhingurira tugithi gwake agithia akihingira na nja akihengere irio ngikoma ngiigua thaa 8 cia tuku ndaigua thaa 8 cia tuku ndiari ona nguo. Ritana ria aciari a mwana uyu riri kihoto kia mwana wao kionekane. Ingienda kihoto kia mwana wakwa kionekane tondu ciana cia tuhi ni nyariritwo muno. Uhoro ucio ni uratumire njigue ruo ndina ruo ruingi muno riria ndethire mwana wakwa riria ndacokire kumenya kuria araire na uria anyitirwo. Uhoro ucio ni ndiraigua ni uhinyiriirie muno koguo no nyende kihoto kia mwana wakwa gituike gia kuonekana. Ni giko kia unyamu kahii ka miaka 15 gwikirirwo dawa irio-ini cia konaga komakagerwo ngero ya unyamu aciari ake makihoya kihoto kia mwana wao kionekane. Wakiigua Kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.